wa president Rigathi Gachagua ni marang'ethanira ine ndiagwetaga na uru kiuga kamona gagaitwetwo ndindi nyoro kangikona ko kareretwo hindo no gagiuke riu hindi yo naguo niguo ndaugire no ndi handu ndaugire ati ndindi nyoro ati ukuoya utongoria wa Mount Kenya no wega ndigenyure to ni ngenyetwo kana tigwa. Don't bother about this people nyoto. Forget about these characters. Be like me, my friend. Kuringana na Rigathi uria werikanite kurarakwo ni mierio ya amwe ya mwihoko wao kuri mubunge Ndindi Nyoro ta rucio rwa utongoria wa Gema augite we acũthĩrĩria mũtũrĩre wa arĩmi gĩcigo-inĩ gĩkĩ ĩndĩ atongoria arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ monanĩtie kũhunjia ndũmĩrĩri ya mũthĩgi wa Gema akinye hĩndĩ ĩngĩ Mũgĩkũyũ karũgama mwena ũyũ na Mũgĩkũyũ arũgame mwena ũrĩa ũngĩ mang'ethanĩre kuma ũmũthĩ. His Excellency the Deputy President. Na ageni aria marokire ni turamakaribisha no matikaingire bedroom maikare sitting room. Ni ndire na bata gutongoria Mũgĩkũyũ kana Mũkenya angikorwo ndari kindu muhuko. Na niĩ wĩra ndĩ naguo wa kũruta nĩ ũmwe tu na ndikuruta wĩra ũngĩ. Harĩ mĩeke ĩrĩa ĩtigarĩte mĩario ĩrĩa ĩkomithĩtio nĩ ngwatanĩro ya Azimio ta ũkabira. And I said those people who understand William Ruto, who believe in him, who agree with his policies, are the ones who voted for him. So before he can pick others, he'll pick those ones first. Haba. Na itakuwa namna hiyo na mtaona. Ihinda-inĩ o rĩu Rigathi nĩ agĩire kĩene mũkana wa Raila Odinga wa gwĩtia mĩrũrũngano thirikari yaga kwaũra Kenya ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre akiuga macio no mahahũra matangĩguoyohia thirikari. Thiĩ mũhũre wa bebe mwandamane mũcoke mũinũke. Bora mutikahutie kindu kia mundu. Mothe kenda wa 10 Rigathi augĩte ica ikuhĩ nĩ ambunge a kĩrĩma-inĩ kwarĩrĩria ũrĩmi wa macani kahũa na iria mũcemanio ũrĩa ũgatabanĩrio Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ. Tũgĩtigana na cia ũteti wa kĩrĩma nĩ atĩ mĩcinga 23 nĩ ĩrĩkĩtie kũhithũkio na andũ arĩa marakuruhanio na wĩici wa mahiũ magĩikio ngono nĩ maabitha a ũgitĩri arĩa maratabania tabarĩra cia ũthii wa na mbere kana cia kũhĩtana na imaramari icigo-inĩ iria igũmĩirwo nĩ wĩkinaĩ rũgongo rwa Rift Valley. O kahinda-inĩ kau thirikari nĩ yugĩte ndĩgũkorwo ĩkĩongerera ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo rĩa arĩa marĩ na matharaita mũgarũ na watho gũkorwo magĩcokia matharaita macio. Kuringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩa Samburu West na Isura Lesuda, ona gũtuĩka maabitha a ũgitĩri marĩ mwena ũyũ, aikari no mathiĩte na mbere na kũnyamario nĩ aici a mahiũ arĩa maramatharĩkĩra mũthenya na ũtukũ. Tarĩki 11 mweri ũyũ mahiũ 300 nĩ mairwo. Tarĩki 13 mbũri 20 igĩtharwo nacio nĩ ekinaĩ, na kĩo kĩroko kĩa ũmũthĩ mũtumia ũmwe ahithũkĩrwo na kũhahamwo kĩmwĩrĩ na mahiũ make macoka kũiywo. Sasa tutafeel lini na watu wanaendelea kuumia na mali yao inaenda na watu wanauawa, wamama ndio hawa wanaumizwa mchana by the way. Kuringana na Lesuda nĩ harĩ bata maabitha arĩa marĩ mwena ũyũ kũrangĩra aikari mĩciĩ-inĩ yao, akiuga na thengia wa kafio gũkorwo ĩgathĩkĩtwo aikari no maranyamario. I thought the reason why you're telling the locals to be in the house so that anybody else who is seen roaming around should clearly be who are you. But now the police are busy in the towns making sure the shops are closed and all that instead of patrolling and protecting these people. Maya magĩthiaga na mbere, kamishna gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Abdi Hassan nĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa maranyamaria mũingĩ na kũiya mahiũ, akĩmaririkania thikũ ciao nĩ ndare na matigwĩtiria guoko kwa watho. Anybody who dares security agencies with such impunity and audacity will be met with lethal force that they will regret for a long time to come. That is the message I want to put across for bandits. Hassan nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ mĩcinga 23 nĩ hithũkĩtio na andũ erĩ marakuruhanio na ũici wa mahiũ magaikio ngono, akĩũria andũ arĩa marĩ na mĩcinga mũgarũ na watho kũmĩneana kũrĩ thirikari. We are only after criminals, after bandits. Law-abiding citizens will not be affected, will not be targeted, will not be harassed.
We are carrying out what is called intelligence-led operation. Handu-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na mwiroreri wa Kameme TV tukomba gũikĩrio hanini nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamiti. Wenda kwĩgũrĩra mabati tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyũmba nĩ mabati na mabati ni Penta. This February, there's a lot to love on Star Times. Buy your DTT or DTH decoder at any of our business halls at a discounted price. DTT decoder full kit at 1,200 shillings. DTH decoder at only 1,300 shillings. DTH decoder full kit at 2,150 shillings. Offer lasts till 16th February. You can also buy a 32-inch HD Smart TV at 16,300 shillings. 43-inch HD Smart TV at 27,300 shillings. Offer lasts till 24th February. Amazing offers at prices you love. Call our customer care or visit any of our business halls today. Star Times. Enjoy digital life. Maya ni mohoro ma Kameme TV. O rĩngĩ mwĩroreri mwendenga kũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na mangĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma matũũra-inĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ yugĩte nĩ gũgũkorwo na ũnyihu wa ciringi bilioni 49 iria ikoragwo ikĩheo arutwo arĩa makoragwo ma university-inĩ ma mũingĩ na arĩa makoragwo ma university-inĩ ma andũ kĩũmbe marũgamĩrĩirwo nĩ thirikari. Kumana na riboti ĩno, Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu rĩu nĩ orĩtie university ciĩkĩre mĩhang'o ya gũkorwo igĩetha mbeca na njĩra ingĩ nĩguo kũnyihanyihia mathirĩ marĩa makoretwo magũmĩire ma university ma thirikari gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩgomano gĩkĩ kĩrehete hamwe arũgamĩrĩri a mathomo thĩinĩ wa ngathĩ cia igũrũ, honge itiganĩte cia thirikari na anyiti itemi angĩ. Muoroto arĩ gũcaria njĩra cia kũgacĩrithia mathomo ma university. By the end of this conference, we shall have deliberated and agreed upon the proposed funding framework and strategies to ensure our universities are sustainable moving forward. Ndereti ĩkoniĩ mathirĩ ma university ĩkĩoneka gwĩkĩrĩrwo mũno. Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu ũrĩa ũhingũrire kĩgomano gĩkĩ augĩte mathĩna ma kĩmbeca marĩa magũmĩire university nyingĩ maya kwaga gũthira na ihenya. If action is not taken, then it's only a question of time before we experience total collapse in our university sector.
Kuringana na Machogu, thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna 2022-2023, thirikari ĩrabatara kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 7.1 cia arutwo thĩinĩ wa university cia mũingĩ. Ĩndĩ thirikari ĩgaĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 44, akiuga kũrĩ na ũnyihu wa mũigana wa ciringi birioni 27.9. Thirikari oho ikiuga irafatara mũigana wa ciringi birioni 18.4 cia arutwo a thirikari thĩinĩ wa university cia andũ kĩũmbe, na kwa ihinda rĩrĩ magaĩirwo ciringi birioni 3.1, na ũguo kũrĩ na ũnyihu wa mũigana wa ciringi birioni 15.2. Some of the causes of the financial crisis in our universities, deficiencies in governance and management. Good illustrations of this are the imbalance between the teaching and non-teaching staff. Angĩkorwo arutwo 173,345 arĩa makinyĩtie grade ya kũingĩra university mwaka mũhĩtũku nĩ mekũingĩra thukuru. Namba ya arutwo othe ĩkuongerereka kuma arutwo 449,961 nginyagia arutwo 599,349. Thirikari ĩgĩtanya ũnyihu wa makĩria ma ciringi birioni 49 thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2023-2024. Omwe wa maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkinyanĩrio thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ nĩ ũrĩa thukuru cia university ingĩhota gwĩthondekera mbeca. Machogu akiuga mũbango wa naihenya nĩ ũrabatarania. We need to develop a common approach with stakeholders to address the current funding gaps and challenges. Initiate and develop strategic partnerships, linkages and resource mobilization techniques and networks amongst our key stakeholders in the university education financing. Ona kuhanoro ũguo, thirikari nĩ ĩranĩire kũhũra njeki gĩthomo kĩa ngathĩ cia igũrũ. Machogu akiuga hamwe na mendekithia marĩa megũkinyanĩrio kĩgomano-inĩ gĩkĩ, no maratanya kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũrima mogarũrũku sekta-inĩ ya gĩthomo nĩ ĩkaheana mendekithia makĩria ma kũgacĩrithia gĩthomo. Everything possible in terms of legislative policy and the budgetary interventions to implement measures that will help ensure the sustainability of our universities and improve access to university education. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Thegio Ngina wa Wadurwa. Tũgĩthiĩ na mbere, mũbango wa thirikari wa kũrugũria waki wa ndemu ĩngĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya rũgongo waya kũringa ihiga thutha wa aikari gũthing'ĩrĩria matikwenda ndemu ya Ndarugotu. Ũmũthĩ aikari matinda marũrũnganĩte kuma rũĩ-inĩ rwa Ndarugo nginyagia wabici-inĩ cia mũnini wa county commissioner gĩcigo-inĩ kũu, kũrĩa mathararirie mĩhang'o yao mũthenya makiuga no nginya mathikĩrĩrio na mabataro mao mathingatwo. Kuma irioko-inĩ rĩa rũĩ rwa Ndarugo, ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kĩhingo-inĩ kĩa wabici cia mũnini wa county commissioner Gatundu ya rũgongo, nĩyo mĩhang'o ĩrĩa aikari arĩa mahutĩtio nĩ waki wa ndemu ya Ndarugo matindĩra makĩhinyĩrĩria matikũmĩenda. Igeria rĩa maabitha borithi kĩhingo-inĩ gĩkĩ kũhingĩrĩria mũingĩ nĩ rĩringire ihiga thutha wa aikari arĩa mekũihũirwo nĩ matũkũ ya kwenda kũingĩra kĩa hinya, borithi magĩcũngĩrĩrio kũgũagũa na kwĩyeheria. Nĩ twaregana na ũhoro ũcio na gũtirĩ ndemu ĩngĩ gwakwo. Nĩ mũrũrũngano watinda ũthararĩtie mĩhang'o wabici-inĩ cia thirikari mwena ũyũ, aikari magĩteta nĩ kwaga gũthikĩrĩrio na kuorota thirikari nĩ kuunĩra ritho makaya mao, mũgambo wao wa kũregana na tabarĩra ĩno ũkĩoneka gwakĩrĩria. Ndiandĩkithĩtie ndemu na ndiũĩ kũrĩa yumĩte, no niĩ ihĩ ciakwa tondũ ndĩ mũkũrũ na ndĩ wa ndigwa-rĩ, marokire gũkũ marandĩkithia na ndirĩ ũndũ njũĩ. Ongea pamoja, uongee na serikali. Serikali iko na right na wewe uko na right yake. Na utalazimishwa. Hakuna mtu anaweza kuchukua kitu yako kwa lazima. Tuelewane hivyo.
Uyu uma mururungano wa kana kuma riria thirikari yaniriire kwenda gwaka ndemu ingi mwena uyu, na umuthi aikari magiteta ni thirikari kumakungiria wara na gucabithia migunda imwe ngathiti-ini ya thirikari, makiuga maya gutimira igoti-ini amu matire mahe thirikari rutha. Ndimo maku muno na kwanja ndirakoretwo ndi thibitari ndina murwaru, ngacoka kuigua ati ndi ngathiti-ini ya thirikari ndiri umwe woria witikirite ati ndemu ni hitukitie na magekira mbica yakwa o hindi ria nie bwana DC ari kurega ndaregire ati angane ma report ati ni roimire ati riria ati tware kuria Kanjuku na kuria kungi matwitite ati tware ati kuhitukia ati ndemu niguo mandikite report ithuo na ni thayo turi ati gutire mundu urutetwo ri ithuo ni thayo tukoragwo naguo kana tiguo. Migunda 21 niyo irerikana gucabithio ngathiti-ini ona njira iri na kiriga, aikari magiukirira thirikari ni kuhuthira githuri kumatindikiriria tabarira ino, makiuga karotho wa mbiri matikuneana migunda yao waki-ini ucio. Akumakania na mutoi ni atiriri ndemu ino ti thirikari iraka iranengerwo mundu wake witagwo PPP, private partnership, mundu kiumbe arehie mai mau miaka 27 na thogora uria kwenda undu ucio tutingetikira tondu irio kore uria turataha mai tondu ni kwaru. Munini wa County Commissioner gicigo-ini giki Julius Kavita nigeranire kugia na giikaro na aikari aya na atabania atabarira ino niguo kuhorohia ndugamano ino. Tunasema tutakuwa na mkutano pale kwenu Larugu. Ule hata kuja na ni mmoja wenu mnajua ni msaliti. Mkikuja nyote ni sawa. Ili muambie wale watu wanataka kutengeneza damu maoni yao na yenu itapatana ama ipatani. Demu ya Darugu ni imwe ya demu igana rimwe iria thirikari ibangite guthondeka mutaratara-ini wa kuhurana na king'uki kia ng'aragu, na niyo ya mbere kwenda gwakwo rungu rwa wathani wa mutongoria wa bururi William Ruto. Handu-ini ha Kameme TV kuma gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rũgongo kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Matthew Ndung'u. Tugithie na mbere arimi ya magana matatu kuma miena itiganite kaunti-ini ya Nyandarua ni magunikite na kigina kia muigana wa makiria ma ciringi milioni 18 niguo kurugamirira hathara kumana na guthuka kwa mimera yao migunda-ini. Mubango uyu wa kurugamirira ngarama ino ukoretwo gitwarithio na mbere rungu rwa gikundi gitari gia githirikari kia Apollo na kuria kirahe arimi insurance ya kugitira mimera iria mamaheire mahande kimera githiru. Mwena-ini wao arimi ni matugirite ikinya riri makiuga hau kabere marathiaga hathara nene matari na mundu wa kumarumbuia. Kumana na riũa inene rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri, arĩmi aingĩ matinahota kũgetha onakĩ kuma mĩgũnda-inĩ yao thutha wa irio ciao iria marahandĩte kũremwo gwĩtiria riũa inene. Kaunti-ini ya Nyandarua ni imwe ya kaunti iria inyitagĩrĩra bũrũri na mũthithũ wa irio, na arĩmi marĩ na mũnyaka thutha wa kũrĩhwo hathara ĩrĩa matũngĩtio kumana na riũa rĩrĩ. Mĩhang'o ĩrĩa ĩratabanio nĩ gĩkundi kĩa Apollo ũnyitanĩri-inĩ na kambuni cia kũrũgamĩrĩra ngarama. Tũheaga mũrĩmi kĩndũ gĩothe arabatara, tukamũnengera mbegũ, tukamũnengera kĩndũ gĩtagwo insurance, tukamũnengera kĩndũ gĩtagwo fertilizer, na tukamake sure ena ndawa ciothe nĩgetha rĩrĩa rĩkinyania atĩ nĩ kũrĩma rĩ tũgweterera Ngai arabu tweterere nĩgetha akĩgethe. Kũringana na Eliza Mũrĩithi, ũmwe wa atongoria gĩkundi-inĩ kĩa Apollo, akĩaria marĩ mwena wa Mũtanga Ndaragwa, atarĩirie makoretwo makĩnyita arĩmi guoko na njĩra nene o nginyagia gũtigĩrĩra nĩ magĩa na magetha mega. Harĩ ũrĩmi wĩna kĩndũ gĩothe, we ũrĩa ũgwĩka no kuoya mbegũ, woe fertilizer yaku, mborera yothe, na tũgakũhe insurance nĩgetha kũngĩgakinya kũrĩ handũ atĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo crop failure, we ndugakorwo na stress ona hanini, tondu hena science yukaga haria ika make sure ati mwisho ucio riri okorwo ni wari na losses, okorwo ndunagetha kindu ni ukihota gwika atia ni ukirihwo. Mũrĩithi augĩte ũnyitanĩri wao na kambuni cia ũheani wa motungata ma insurance nĩ ũteithĩtie hanene harĩ kũnyitĩrĩra arĩmi kũrĩa maheanaga motungata mao, na kũrĩa ningĩ eranĩire wĩrutĩri wao harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩtũkoragwo twĩkĩte kĩndũ gĩtagwo mapping,
ya area yothe ĩrĩa tũrathiĩ kũrĩmithia. Tũgeka kĩndũ gĩtagwo weather indexing, gũthima rĩera rĩa area ĩrĩa yothe tũrĩthiĩ. Na riboti ĩyo ya gũthaitĩra arĩmi nĩyo tũgũtiriha nayo mohoro maitũ ma matũra-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa wĩroreri waku. O rĩngĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mũthathaũri na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamũca. Gĩa na ũtukũ mwega.